Mĩrongo ĩna cia hwaĩ-inĩ. Kuma Gĩthima nginya Gathima ithiro nginya Gathiro na haria hothe uramukira umemerekia wa Inoro TV ni tabarira ya Kĩrĩrĩmbĩ umuthi ari tariki 18 mweri wa gatano mwaka wa 2025 ngatho cia mwanya ni gwitikira kunyitanira na ithuĩ njitagwo wa Werũ wa Nyambura ni maundu maingi makoretwo mahanikite kiumia giki turainĩkĩrĩria kuma kurugurio gwa kiama kieru kia DCP miario tiganite ya uria andu magirire guthikiriria ground na guthikiriria wita mu Kenya na guithirania maundu maya mothe twina ageni aria matugeneire tombirio ni mubunge wa Gĩbĩbĩri wa Njiko wa Mũhĩa karibu sana twina senator wa Nyĩrĩ wa Home wa Matinga rita rĩa mbere tabarĩra-inĩ ya Kĩrĩrĩmbĩ rungu rwakwa thengio wa nĩ tondu wa gwitikira ihoya ria guka tabarĩra-inĩ muthenya wa muthi na twina senator wa kwamũrwo wakiri Veronica Maina karibu sana mheshimiwa. Thank you. Wa Njiko wa Mũhĩa we nĩ wokorwo na ithagumia rĩa mbere tondu nĩ nyuĩ mũrarugũririe gakenge karia keru muno thĩinĩ wote tu wa bũrũri wa Kenya kiama kia DCP mathaa 72 thutha wa kuruguria kiama kiu andu makiyukitie na njĩra ĩrĩkũ? Kenya bende hengeithi kuma Nyandarua Gĩbĩbĩri muthenya wa Ramithi na Jumani tukoretwo ground na ngiuga ona kuria Gĩbĩbĩri andu mamukirite kiama kia DCP na ngemi na shangwe kiama maretereire muno kina marangi mega muno. The color of green is the color of hope. Ona ndirona senator witu no ageria gututeithiriria rangi ucio na kwoguo ni kiama kinyitetwo na njira njega ni tondu merigirira ma andu aingi age siasa ni maraugite Rigathi ni mukabira kwoguo maregireire Rigathi ta party leader secretary general na andu aciothe maumite kirima no ugaru noguo ni ati marakorire kiama kiu deputy party leader arauma Kakamega deputy secretary general arauma Mathaini kirakorwo no thi wa kĩbũrũri ni kiama kinyoteirwo muno ni tondu kiama kiria twaheire wira gikoretwo gikiama kia maheni na kwoguo marerigirira kiama gitongoretio ni the truthful man ni gikorwo gikiama kia uma. Good. Wahome ni nguka kurereke tuke wi senator Veronica Maina tondu niwe mutaramu wa ciama gitaru-ini gia gatagati na bũrũri-inĩ witu wa Kenya. Mheshimiwa tondu we niwe ututhondekeire ciama iria cikoretwo cirĩ na igweta muno gitaru-ini gia gatagati kuma mwaka-ini wa 2013 warora kiama giki meciria maku ma mbere marari mariku? Ni ndironire kiama giki gikirugurio na meciria makwa ma mbere marari ati ni giatuika kiama gia ciama iria ciri Kenya political parties na ni right yao kuruguria kiama tondu akoni marakendaga kuregister na sheria ni metikiritie hatiri uru kuruguria kiama na maruguria kiama ona ni wegega nigetha tukimenye mwerekeo uria makiri naguo. No ni ndarora kiama kiu ta mutaramu wa ciama tondu ni ngoretwo ciama-ini na ndikoragwo ciama o uguo wa Werũ ngoretwo ciama iria ikoretwo ikihota ku succeed kuoya thirikari na kiama kiri wira muingi kiama ni githiaga beyond color na ni njui ciko ni akiuga ni ndamuteithia na gakara ka girini na nyambe ndimere kareno ya girini by the way ni kara itu ona ithui tondu ni ndathomire na girini and is one of my best colors koguo mutigo gitutunya kara yothe no turigikiraga kara itu no riri ndarora uhoro wa kiama kiu ri ni ndironire ta riu slogan iria iratumirwo na sign iria iratumirwo ya guthikiriria ti guthikiriria uguo kiama kirora gwatiriri warehe ideology iriku niki urathikiriria ki koguo ndireyuririe mundu areyuria ciuria nyingi kuri anja ndinanyita anja exactly ndiraiguire ciuria na nieta mutaramu wa kiama ndironire kiama challenge imwe kiama kiu nayo ni ati ideology ile koretwo hori ikoretwo ya kuga ati one term iyo ni ideology iratwara Kenya ha we yuria kiuria deep iratwara Kenya ha koguo ndinona ta kireciritio deeply ndironire ta kindu kiroirwo tondu ni kweranirwo date ya kuruguria kiama ndirona ni kiama giathondekwo na ihenya
no reke tuge no kiama gä gå compete na iria ingä na ici ingä twä kuo ona ici ingä ona ciama ici ingä iria ciä kuo to twä over 90 parties kwoguo rä competition bad tutikinyite hau Wanjiku nä gå cokia mweshimiwa meciria maku ma mbere ma kiama gä kä kerå nä marä kå thengiå må no njambä rä rie na kå gaithia erori aitå kå rä a Rware ti therå muthenya wakwa wa mbere gå ka kä rä rä mbä na ti kå rega ndega gå ka kä rä rä mbä nä ngoragwo ngä rora maå ndå merä matatå ngakora ngiona andå aitå kahinda gaka kä rä a marenda ti å teti andå aitå kahinda gaka marenda tå mere tondå må tå rä re nä å ritå hire rä ta kå rä a gwitå Rware ngwä re maå ndå marä a maratå thänia må no må no makä ria nä gå korwo mbeå njä thä nä yagire mwä hoko tå kiuga tå thikä rä rie ground na to må thenya guo ndatinda ngä ka ndoria andå makanjä ra wa matinga ti kä ama tå renda o twä re na makambä na gå cokia ngatho mbei ya kahua nä rokire wega twä re is it sustainable machani nä marokire wega is it sustainable nä tå raigua kwä na opportunity cia andå gå thiä TVETs yarä nao mathomire na kosi iria mathomire mationete mawä ra na nä kä må nyata wa rå cio tå gakorwo kå rä a Tetũ tå kä rugå ria gwaka irathi no Tetũ nä twaugire ä gå tuä ka one of the centers cia gå train kana kå retool andå arä a mathomire kosi kä aga mawä ra igä tuä ka nä redundant nä getha twambire kwä andå aitå mwä hoko å horo wa ciama ndirä må geni onaniä twä na Veronica haha UDA ndarä coordinator kiama kia GNU kira kia rugamire na nditwa Gachagua 2013 ndarä patron kiama kia JAP kira cokire tuka Jubilee ndarä patron thiini wa county ya Nyeri uhoro wa ciama nä njũĩ muno na mũkĩambĩrĩria kiama nĩ hendekanaga foundation o toguo Veronica uga very firm foundation ĩngĩkorwo ĩrĩ Ruto must go foundation ĩngĩkorwo nĩ one term foundation ĩngĩkorwo atĩ no nginya tũingate thirikari ĩno that is not a foundation ngakorwo ndina bahati nĩ njikarĩte Rũraya mĩaka 20 na ndarĩ member wa kiama gĩa CDU tondũ kahinda kau ndakĩrĩ kũrĩa Njĩrĩmani ndarĩ Mũnjĩrĩmani ngakorwo nĩ ndakoretwo tũgĩthondeka kiama kĩu no kona president ũmwe wetagwo Helmut Kohl ũracokire agĩsucceedwo nĩ mũndũ gwĩtwo Angela Merkel kiama kĩamũhotire kũmatwara tondũ niĩ kĩroto gĩakwa kĩarĩ o tũgĩthondeka kiama kĩa UDA o tũgĩthondeka kiama kĩa Jubilee tũthondeke kiama twĩgerekanĩtie na South Africa twĩgerekanĩtie na Tanzania kiama kĩrĩhotaga kũrera mbeũ njĩthĩ rika rĩanyu tũkamarehe ũtongoria-inĩ tũkamarera magakinyia ikĩro niĩ ndarora kiama gĩkĩ kĩrĩ kĩerũ na kĩhana ta ciama iria ingĩ no kiama gĩa kũigua gĩũcarĩria no gũ create bargaining ground andũ mauge nĩ gũkagĩa bunjo no andũ marenda metũ metha igũrũ maigĩrĩrwo mũrigo metha igũrũ ndeka mũico reke ngwĩre wa werũ don't be surprised na wandĩke diary-inĩ ĩyo yaku no kanjĩte haha ndagĩka ya mũico andũ nĩ indo mageterwo metha igũrũ manegotiate mũndũ aumĩrire na karĩa atuĩte Wanjiku thengiũ mũno senator nĩ mũrata wakwa gwa kahinda kanene na nĩma nĩ mũtaaramu wa kĩama na nĩ wega akĩoe expert yo yake kwerethera Mũkenya ũhoro wa ciama nĩ ndaigua uga kiama nĩ gĩthiaga beyond the party na no njuge kiama gĩtirarĩ kũlaunchwo nĩ kũrĩ kũlaunch kiama na nĩ kũrĩ kũ unveil kiama kuga kiama nĩ kĩrĩkũ nĩ kĩa rangi ũrĩkũ slogan nĩ ĩrĩkũ nĩmo maũndũ marĩa mararĩ harĩa tũrarĩ mũthenya wa mweri 15 na kwoguo kũlaunch kiama nĩ kĩanĩrĩre harĩ unveiling ĩyo nĩ mweri 4 wa 6 venue ĩrĩa kuugwo na hau niho riu kiama gigoka na manifesto ya kuga kiama giki gitu tukuga githomo kihana ũũ urimi uhana ũũ o ta ciama iria ingĩ kwoguo ni gutengera matengerete mbere ya ndarama no njuge iyo irario ta ku announce gukira andu nigetha na andu magitumithie gakuo kega tagaka kena Veronica makiharirie guka nigetha tuhote gutariria andu uhoro wa DCP uhoro wa guthikiriria ground ni very important na ni uratwarana na mahinda hindi ria mheshimiwa Rigathi abutirwo ni twamuonire kamuti-ini wa Munyoro na ni akoretwo agicererwo ni andu na andu ni makoretwo makimwira tungienda kiama kihana ũũ kiama kiratũthikiriria kwoguo guthikiriria in a nutshell ni summary ya uria Wanjiku wa bururi uyu arenda ni to thirikari iria ikuo ndirathikiriria irathie gakira andu a Nyandarua nyumba na andu a Nyandarua marenda bara irathie igathondeka SHA na andu a Kenya mekwendaga ringi urigitani o uria urariho uria sustainable kwoguo horo wa guthikiriria ground kana guthikiriria wa Kenya ni kiama kuringana na uria kiritwo na ta ciama iria iho hau mbere ni ukoretwo kiona andu na andu itekwenda kugweta ni mari na ciama no mundu wokirire ogwa gika kiama no kiama giki kia Rigathi okorwo ni uramurumirire mieri 6 kamuti-ini andu maraumire kundu na kundu ahunjia arutani student mathaini kabira ciothe andu maroka marauga ithuĩ kiama kiria tungienda ni kiama kirathikiriria
koguo ti kiama gitari na foundation ti kiama uguo kiria njui ni ati a Kenya makiria aria me thirikari-ini ni maramakire ona nikio maratukanirwo marecirio ni launch tondu iyo irari o reception launch ni gakorwo iri ya gutetemesha bururi uyu ciurire ciurio ni atongoria yeri a Kenya makoretwo makiuria matha macio 27 makirira ndira interact nao ona magikiyukagia kiuria kiu kia apart from Ruto must go na one term muthingi wa niguo makeretherwo mweri 4 wetandatu muthingi na ugakorwo na manifesto murarega gutuhe niki tondu tungimuhe ni tatwa launch ni ta gukiuga tutikire na muthenya ungi twetereire na hindi ciothe kiama ni kiri matina wambe register wire andu gitagwo atia riu ugicoke ugite andu nigetha nginya ugite principal othe nigetha mugitware ikinya riu ringi riu tutingiruga ikinya riu tondu ni gukiuga ni twa launch na tutigikinyite ku launch no Ruto must go no ingredient no uri okiruga irio uruge na maguta cumbi ruiko koguo Ruto must go one time no kachumbari na no muhake korwo nigetha weru mieri 6 ni kahinda karaihu muno ni kahinda karaihu muno cycle ya IBC nigetha andu macoke githurano-ini koragwo miaka igana o muthenya na ikereka o muthenya na wira wangu ungioya mieri 6 ya kiama kana ya electoral cycle no korwo mieri 6 kiria watucokeria ni kuga ni nguingata uria wiho giti-ini purpose ya githurano ikoragwo iheane nafasi ya competition ringi iheanaga nafasi ya we uraikarire giti kia MP ri ugie na challenges moke mauge kana no marute wira mwegega kuri ura rarutire kugo kuga ati Ruto must go kana a certain MP must go ri na twerekeire 2027 ri actually ura repeat ri odo constitution ni take care of ugikwo wega itondu waheo miaka 5 andu maheo nafasi ya guthurana nio makauga kana mundu ni eguthikana ndeguthie koguo ti competitor ngitinda gitwira Waweru must go no wenda kuruta Waweru wira etha CV njegega kuri yao ya Waweru itiguo uke gukuuge ni mwini no broadcast wega ona news ciakwa ciriruta gukuria ni ya on the skies uge wina skill njegega kuri Waweru riu mieri 6 ri tuiguite one sound ri foundation yo droe hena thina ati kinya ona nigetho heane even one pillar ya kiama kiu irauga reke ndimuhe notice ni ngumuhe hindi ingi koguo ni ngiuga atiriri irari premature ni tere itagwo premature delivery premature kone ndirari mutaramu ndira mashauri ingiraugire continue baking keki ya hiari ugokoru no riri Veronica na niriri na ndirago gwatondu riri ni gikumira na gicompete na ingi na riu kingikorwo kira deliver undu utahite fully kuricoka guikare atia mwaka-ini wa 2022 ri kiama giaku kia UD akiri uguo kieragwo gikiri kinyururagio nginya ni kwirwo ati ni kiama kirigo giki nginya rogo ni hurubaro slogan yari kinyururi kiu no kio mwatungagio but mwaka-ini wa 2022 mukiringa kiama ndorona taya makariga kiama thengia kinyururi kire maratungio thaici ona watungio kinyururi tondu na riu warehio na kiama no gutungio kinyururi kana warehe kindu kieru the point is uko deliver ki after kinyururi kiu ni ukuhota ku ride beyond kinyururi that is the litmus test Waweru sanitagi jitikiria he handu heragwo point of information no ni angijitikiria no ni jo ni murata wakwa na ni muthuri hena handu Veronica ndirona ate gutwara ndereti wega hakuga ati ni tungiraheanire ona ari agenda imwe turaheanire agenda imwe nene fiu ire raumanire na wananchi Ruto must really go tondu korwo ni aruta wira mwega ona tutirakibatara gwika maundu mau mangi koguo one term niyo leading agenda nigetha tuge ehere tondu Ruto angiaga kweherari no kuga cani athi na mbere uru no kuga faracitu ni ciathi na mbere kwirirwo na itirarutirwo wira maundu maria mothe Ruto ekite ri tuikare thi tuge turenda kweheria uyu twikire uyu nigetha twike uyu koguo correlation of events ndigatuge confused na andu amatige gutwetigira kana gutuonia tutikoge one term tondu one term ni rathi wega muno na ni raririkania Wanjiku one term result ira turona ri Waweru ri tona result ingi ya tariri ya takuga 2007 no etuo Christmas party
hau nĩ tũgũka wanyita hau nĩ tũgũka atiriri wa weru haria uhitĩirie mũno ta mũthuri wa kĩama na haria uhitĩirie mũno tondu niĩ nĩ ngũremwo nĩ gũikanĩria ciugo kũringana na mĩhĩtwa ya athuri a kĩama na nyakinyua ici no wega njuge o kaũndũ kamwe maũndũ macio mararia nĩ maũndũ mega na maũndũ macio maragweta no gũtarĩria nĩ maũndũ mega no waweru nĩ ngwenda njĩre my colleague senator Veronica Maina na mheshimiwa Wanjikũ niĩ nyumĩte Mathĩra hamwe na kuma Mathĩra ndĩrarĩ ciamanu wa CDF ya Rigathĩ wa Gachagua mĩaka 5 hamwe na gũkorwo rĩ ciamanu wake wa CDF mĩaka 5 twararutire biacara nake mĩaka 17 no ndĩmwĩre na tiga nĩ ũndũ itangĩarĩ mbere ya kamera na twauma na haha nja nĩ kũrĩ ngũtarĩria Wanjikũ tondũ ndĩmwendete mũno na nĩ ũyũ ũguo nĩ harĩ maũndũ ngũmũtarĩria marikĩru mũno rĩrĩa mũndũ aroiga atĩ niĩ ndĩ truthful ũria wa matinga nĩ harĩ ndeto angĩkũhe itangĩario handũ harĩkũ tondũ Rigathĩ wa Gachagua nĩ mũthuri wa kĩama taniĩ na athuri a kĩama matianĩkanaga no nĩ atĩrĩrĩ mheshimiwa Wanjikũ nĩguo ũhoro wa SHA ithuĩ tũikaraga mbunge nĩ ĩthondekaga mawatho mega kana moru mathondekagĩrwo kũndũ kũrĩkũ kaĩ tũtangĩnyitana o tũgũtoka haha kĩrĩrĩmbĩ twĩre ambunge arĩa angĩ arĩa maragĩrwo thumĩro tũraria tondu SHA ĩno nĩ tũrona ĩratũhinyĩrĩria haha rĩ o ithuĩ twĩ athondeki a mawatho rĩ nĩ tũthiĩ tũcenjie haha tũthondeke harĩa tũrũnge icũrĩ niĩ ngeciria atĩrĩrĩ conversation ĩrĩa tũraria kahinda gaka hihi tio ciana citũ ingĩenda kũigua na ndĩuga mũkiuga ũhoro wa Gen Z kĩrĩa kĩratũma ciana ici citũ ciage mwĩhoko na ithuĩ atongoria nĩ gũtuĩka rĩrĩa twoka twamathikĩrĩria tũkamera Ruto must go tũkamera nĩ one term tũngĩramera atĩrĩrĩ niĩ tondũ ndaikarĩire gĩtĩ kĩu kĩa deputy president mĩaka 2 rĩ maũndũ marĩa ndĩrekire nĩ ũyũ na ũyũ na ũyũ na mheshimiwa Wanjikũ aria wega Nyandarũa barabara cia rami blacktop wĩkĩrĩte highway nĩ kilomita 249 ũngĩeheria highway magatigwo na kilomita 116 ũngĩũka kũrĩa gwitũ na ndigũkĩenda kwa ici mbere ya TV nĩ kilomita 1000 na kĩndũ niĩ ngeciria twagĩrĩirwo tũnyitane na Wanjikũ tũnyitane na Veronica tũrĩkanĩre atĩrĩrĩ huko ya mũgĩkũyũ ĩtegagwo rĩrĩa raikia na kũmenyita nĩ gũcokerithia kaĩ tũtangĩkoka kahinda gaka tondũ no cirĩte na Ngai wa werũ atĩ 2027 yakorwo ari muoyo no cirĩte na Ngai atĩ gĩthurano kĩu gĩa 2027 yakorwo arũgamĩte hatirĩ mĩtĩ ĩrĩa ũtuĩte nĩyo gakĩrwo nayo na niĩ ngwenda kuga ta mũtongoria na nĩguo ngũthaitha atongoria twĩna haha na arĩa angĩ marathikĩrĩria ona marĩ a mũng'ethanĩro ona arĩa marĩ gwa Kasongo kana arĩa marĩ kwa wa Mĩtego ithuothe nĩ twambĩte tũikarĩte ta nyũmba ĩmwe tũrĩkanĩre atĩrĩrĩ nĩ tũhetwo mĩaka 5 2 na nuthu nĩ mĩthiru yatigara 2 na nuthu waweru mĩaka ĩno 2 na nuthu rĩ rĩrĩa tũgathiĩ kĩbĩbĩri gũcera kwa Wanjikũ rĩ tondũ ndangĩka ũthoni wa mwarĩ itarĩ ho rĩ kana rĩrĩa niĩ mwarĩ wakwa agatuĩka nĩ akahika tondũ nĩ ngamwĩta ũthoni rĩ hihi ciana icio ciatũrire tũkauga mĩaka 5 ĩrĩa twathurĩtwo rĩ nĩ atĩ twekire we have an opportunity and I want to quote this ciugo ciarirwo nĩ President William Samoei Ruto we have an opportunity of changing this country in our lifetime tũngĩ prioritize maũndũ marĩa magĩrĩire Wanjikũ nĩ ũgũcokia reke twambe tũrũge itha ona twacokereria ũgũcokia coke turie kiuria kiu gĩa bata kĩrĩ nĩ senator wa Home wa Matinga tondũ wathikĩrĩria atongoria a icigo iria ingĩ maranyitana gũtetera tarũ ndĩrarorire ũhoro wa igwa atongoria marateire mĩto yao ya ũteti mararia rwario ithuĩ rĩ tũgakinya hau rĩ nĩ wona twacokereria thutha wa kũrũga itha tabarĩra-inĩ ya kĩrĩrĩmbĩ Looking for unbeatable deals? Citizen Duka has you covered. Get 2 kg all-purpose flour for just 140 shillings, 2 kg sugar at 315 shillings, 3 liters cooking oil at only 789 shillings, 5 kg basmati rice at 1,289 shillings, and 2 kg ugali flour for just 139 shillings. Simply dial *487*5
#5#. Choose the product you want, pay, and pick them up at any Quickmart supermarket near you. Citizen Duka, the home of discounts. Citizen Duka, the home of discounts. Chitagwo Shiro wa GP CEO Ewama Properties Limited na ndoka kumucokeria ngatho ni undu uria muragorire project ino ya Ibirikani phase 1, 2 and 3 na riu turamurehera phase 4 mugunda uyu wi ndagika ithatu tu kuma highway no yumete mari ethiete Kimana turakwenderia na thogora wa 175 wagura cash na wagura na installment ni 195 tuhurire thimu namba 0720 76 9999 0720 76 9999 na ndukariganirwo twina migunda ingi kundu kuingita Naivasha, Girigiri, Embu, Matu na Makoyo Manaja. Ewama Properties Limited, Muthingi wito ne kwihokeka ukai mugure. People come to me and they say they get discomfort when they have ice cream. Can you imagine that? Avoiding having cold ice cream. Sensodyne gives you long-lasting protections against sensitivity. And people come in and they're like, oh, it works. I can have ice cream and I'm not in any discomfort. I recommend Sensodyne because it works. It's brilliant. Mwanangu mealtime ni muhimu kabisa na kila siku ni vita saa zingine siwezi vumilia chakula bora ndio tunahitaji cheki vile wengine nao washajipanga kudhibiti kwa maisha bora Afya bora huanza na chakula bora. Braja, ni gwite Fahari Homes mena mugoda mweru kuria Juja Farm. Haya, aca ndigwite. Igwa kuri. Acia ndoria nderite ni ngumaceria tukumatwara kou. Kwanja tanu na coco. Ona Brachire tutikumutiga niguo amenye thiri ya uigithia tene ni tene. One. Imagine kwi matatu cikwa kuma Nairobi guthie nginya Juja Farm direct. Kwanja meguka mbere. Ndigwa ni maguthondekerwo bei. O broti 489. Taito nacio ciirindi kamwe kamwe. Warikia kuriha magakunengera yaku. Ni kuirige, mai mekuo. Thitima ithindu kio no kawaida. Hau ne hega buhi. Ona mundu ungi ungienda kugura ri. No kuhura thimu namba 0704 000 111. Kana shara wabici-inĩ ya Fahari Homes. Haria Naivas ya Kamakis, third floor, room number T7. View Travel takes you to iconic destinations: Paris, Rome, Santorini, Istanbul, Amsterdam, and more. Discover the charm of Germany, Portugal, the United Kingdom, Belgium, Denmark, and more European treasures. From vibrant bazaars to breathtaking landscapes, we take care of every detail: accommodation, transport, and expertly guided tours. Adventure, culture, or relaxation awaits. Tembelea Europe na View Travel. Visit viewtravel.com or call and WhatsApp 0703 254 254. View Travel. Dream, explore, discover. Muriega, Yetagwo Peter Gichuki, Chairman, Top Care Lads Kenya. Ithueta kambuni ya Top Care, netunyitanĩire na bengi ya Equity, na tugekanĩrĩra ngirimiti ya gutigirira we utari na mbeca cia kuigana ni wegira na broti ingira bengi iria ihakuĩ nawe ya Equity umere ni urenda mugunda gwa Top Care makugurire twina mugunda Juja uria turakwenderia 595,000 no ngi tugakwenderia 2.1 million na kuo Joska Kagudo Road tugakwenderia 395 na 995,000 na kuo Matu ni 285,000 tucerera Roiro Town Greek Towers first floor kana utohorera thimu o riu 0708 000 999. Top Care ni mucio waku mwehokeku wa uigithia. Good, nĩ twacokereria tabarĩra-inĩ ya Kĩrĩrĩmbĩ ngatho cia mwanya nĩ gũthiĩ na mbere na kũnyitanĩra na ithuĩ. Mheshimiwa Wanjikũ wa Mũhĩa nĩwe uma kĩharo. Thengiũ mũno na ni senator nĩ aria wega.
senator wa Matangi to nĩ agĩtarĩria ũrĩa tũngĩũka hamwe tũngĩhota gwĩtia indo ta andũ ana kũrĩa rũgũrũ ũrĩa metagiria igwa na no njuge ona tutanathi gũcaucus na andũ a Nyĩrĩ ithuĩ ta andũ a Nyandarua twana caucus na tirimwe na timeri na tugathi State House na tugaikara thĩ tukanyua cai na president na akahũrĩra mawaziri othe kũringana na ũrĩa twĩranĩte ngauga kũrĩa Kĩbĩbĩri kwĩ maĩ ma mũhonia president Uhuru anjĩrĩirie turenda mbeca ici farafara no na tukauga indo nyingĩ biũ nginya cinja wa Kĩbĩbĩri demu cia Marewa demu cia Fethi demu cia Kĩnja maũndũ maingĩ mũno na tukari ũhoro wamo na president agatũtũma kwĩ minister wothe mwene ũhoro ũcio na tugacokia report State House nginya ũmũthĩ ritho na rĩu kwoguo rĩ kũrĩ andũ makokacirĩ thirikari ĩno ĩramayũkia na ekoya mawoni mao hihi ngĩciria na nĩ mwĩciria wako nĩ meciria makwa rĩ nĩgetha hihi andũ aitũ rĩ akĩrĩma rĩ rĩngĩ meciria atongoria ao rĩ matiĩkaga lobbying na kana hihi rĩ kwĩna parts iria atongoria meka lobbying na moka hamwe thirikari ĩrathikĩrĩria kĩu nĩ kĩmwe kerĩ nĩ ndaigua ũmwe witũ uga tarĩu mũheshimiwa Rigathi nĩ agĩrĩire kuga ũrĩa akĩte mĩaka ĩrĩ gũtirĩ mũndũ ũtoĩ nginya kana Rigathi arwaga na njohi ũtukũ na mũthenya nĩ acokire gũtirĩ mũndũ ũtoĩ Rigathi twamuonaga agĩthi na magũrũ Njeremani agĩthi kũbanga ũhoro wa kahũa na ũhoro wa macani o mau arĩ o mwari ũmwe kana mũthikĩrĩria ũmwe wa njĩra wa Matangi bona thirĩga kũheanwo ndingĩgĩkĩra mũkonde to ithuĩ tũrĩmaga waru ya ciringi wa matinga ũtigĩrĩte kũria mwana ĩraheanirwo ciringi 6 na hĩndĩ ĩyo ĩngĩ bahetwo ciringi 8 koguo nĩ gũikũrũka kana nĩ kwambata kerĩ thirikari ĩno no ĩkoretwo ĩtarĩ na relationship njega na mabũrũri marĩa tũrigainie nginya nja wa East Africa nĩ ũronire mbĩtĩka kana tũkĩaga gũtwarana wega gĩ Sudan irakanja ũgũri wa macani mau nĩmo maũndũ marĩa Rigathi akoretwo agĩthikĩrĩria na nĩmo mamwe tũgũkorwo tũkĩaddress na kĩama gĩkĩ gitũ kerĩ njuge ona tukiuga one term na no wega kuga TV no ya Kĩrĩrĩmbĩ tukiuga Ruto must go ti ithuĩ twauga na Rigathi wauga nĩ ũrĩa erwo athikĩrĩria ground andũ moiga one term Mheshimiwa tabotheri hau tondu eka allegation gaikio hau na nĩ gakoretwo gagĩtenderio mũno president nĩ athikagĩrĩria atongoria a gĩtarũ gĩa gatagatĩ reke ngwĩre wa weru na hau niho turenda rĩu tucenjie ũrĩa tureka siasa gũkũ Kenya na tũgũcenjia na njĩra ta ya rĩrĩ ni nyumĩte background ya professional na ya kanitha koguo nyumĩte background yendete ũma mũno na nĩngenaga mũno atĩrĩrĩ mũndũ angĩka wega akerwo nĩ akate nĩ eka wega ona mwana waku eka wega ukamwĩra nĩ eka wega harĩa thirikari eka wega tugetĩkĩra kuga nĩ eka wega harĩa thirikari yahĩtania maũndũ tukauga haha nĩ mũrekire wega no haha mutikinyĩte level ya kuhitimu ndirauga ũguo tondũ wake ndenda mheshimiwa Wanjiku arore Nyandarua wega mũno kwĩ mũthenya ndirarũmĩrĩire president William Ruto ti o mitandao athiĩte Nyandarua niĩ nĩ ndĩronire thoko cirakwo Nyandarua nĩ makana tima akorwo mheshimiwa Wanjiku ndarĩ ona thoko irakwo niĩ nĩ ngwĩrutĩra tũgũthi Nyandarua nake ndĩmuonie thoko ingĩ cirakwo Nyandarua niĩ nĩ ndĩronire barabara cirakwo Nyandarua reke ngwĩre wa wĩru niĩ nĩ nyonete kũndũ gwĩkĩrĩtwo thitima connectivity igekwo Nyandarua wa wĩru na ciĩkĩtwo nĩ thirikari ĩno under William Ruto na ingĩrora ũhoro wa tarĩu macani na ndore ũhoro wa tarĩu kahũa ũrĩa kararĩhwo thaa ici nĩma wa wĩru hatarĩ kũigĩrĩra kĩndũ kahũa Kenya ndingĩririkana rĩa gakinyĩte 140 150 kahũa right now kilo irarĩhwo over 140 120 140 depending na area rĩa kahũa karauma na grading ya kahũa kau tondũ rĩa ge triple A nĩ gekũrĩhwo goro kũrĩ rĩa grade ĩrĩ thĩ kidogo niĩ nĩ nyonete iganda cirarugũrwo iganda cirahingĩtwo completely na ci central na kũrĩ maũndũ mangĩ twagĩrĩire tukamenya wega mũno wa wĩru wĩra nĩ mũgayane gĩ katiba-inĩ katiba nĩ gaĩte wĩra wa county government na ĩkagaya wĩra wa national government wĩra wa county government ũndũ ũmwe function yao nĩ agriculture tarĩ warora waru wa Nyandarua waru umaga kũu kinya ũgathũkaga na mboga
kindu ni ngoretwo na ningi igua very painful about tondu tariu county government ni yagirire gukorwo irorete Nyandarua produce iyo ri igi access market ya tondu mboga icio ci raithi kuria Nyandarua no itira access market yake ya Nairobi wega ni thirikari iriku yagirire gutuma mboga icio ci access reke njuge atiriri wa weru kwi maundu maingi muno mekikite ino ni miaka iri mwana angiciarwo umuthi ndumukoraga akihanyuka rucio kiharo acindanage riri oyaga step by step within 2 years maundu maria mafufuiritwo ni thirikari ino ri kiria gikite ni riri kwina indegene ringi ona maundu maria mafufuiritwo ri andu makarega ku acknowledge tondu marenda kwira na riri reke ndiki hau marenda kwaria undu uria matuma andu angi marenda kuigwa nikio urona kinya slogan ireka atia tondu kuri kindu tari ungirora news rekurie ri news iria itrendaga guku kwanyu reke ndiki wa wiru news iria itrendaga guku kwanyu ri ni ria mwandikite good news kana bad news hena good news hiendagia no kuri bad news tondu the general rule is mwandika kiundu very ridiculous on the newspaper ri kiu gitrendaga gikendia gatheti kaingi koguo ni ngiuga atiriri kuri maundu maingi mega mekitwo ni thirikari no andu matira acknowledge reke Wanjiko na Bwanjiko my very good friend acknowledge auge kwi markets jake kuri ngira rika kuri itarikite no acknowledge iria itagikitwo Mheshimiwa wa Matinga thengio muno no gicokagia ri au tondu nawe no wariririo horo wa macani na kahua na gwika wega na ni uiguite mukirwo hau ti gukama murakama na thara wa kio kierigathe wa Gachagua ni no ngwire tondu hihi ndina advantage gukorwo ndirari kamiti-ini ya ngirigaca na no ngikwire tondu kure gwitu niturimaga macani na niturimaga kindu gwitwo kahua no nguhe nyingi no kuria ngwenda kwamba kwira nyakinywa ici kunyita huko ni gucokerithia ndaigua Wanjiko auga ni mathire caucus ya Nyandarua makirirwo magitirwo ma PS huko ni ngugite tegagurire like na kuminyita ni gucokerithia ni nyambe cia Nyandarua njage kwaria njeri cia gwitwo Rware ithu twathire caucus ya Ndwanyire na tukiuga your excellency tukwenda thibitari ya level 6 iria iri kurio Thaya itigukorwo iri annex ya Kenyatta nigetha microeconomy yo Thaya cenjie tondu nie na nie ndorete jikitie maitho kavere na nwe mwiriria kada ana kalima jikitie maitho kavere ni ndirona ati iria ngitwika parastato ni tukuhota gukorwo nginya tugikuria itura riu no ni atiriri twathire rita ria mbere thimo ikihurwo tugithirita ria keri tugithirita ria gatatu tukiuma tukiuga tukirikanira Friday twike gazetted. I'm proud to report riu Mwai Kibaki ni referral hospital independent ina bodi yayo share wayo riu ni kuga atiriri tutina kinya mwisho nie nguthie njethe arata akwa aria twaragiritho miro turaria aria mari committee-ini ya budget kuria National Assembly turuithio Senate tukia appropriate budget ndimatindike ndimaririe wega tarukonta Wanjiko ni wakone wayo ndigiambirio ro haho ngakimera ke ngurire gicai na githonda ngamwira hari ari level 6 yo Thaya ka budget gakatige kiatia na ngwire Nairobi ino indo guku ni mutindikano the national cake it's big for everybody but you must fight for your peace ni ngwira Wanjiko ithwe Nyeri tutiranegena gitumi niki faravara citu cia mau iria twatigire twekirwo ni president Uhuru wa Kenyatta duo courage twatigire gutwekirwo kuma Keno guthio marua ni rathi na mbere bei cia kahua iria na macani ni njega hari factory rarihirwo kurio Thaya 162 kilo emwe joke njire Wanjiko kiu nikio kierigathe wa Gachagua rekenya niguo hau niho ngwenda guka arakirio thirikari ino ya UDA ni ndirari na advantage ko jikaraga ni jikaraga committee-ini ya ngirigaca I know the work that we has gone into it tobe iragerire wa mbere bei nigetha yagire ya maciaro quality no nginya ikorwo iri njega Veronica ne agwete thirikari ino twinayo ino mareta ya Kasongo ni marauga must go kindu kiria mbambire gu subsidize ne fertilizer koguo murimi wa kahua utonaga fertilizer kiana fertilizer quality ya kahua gake gakorwo iri igu koguo kirathi haria tondu kahua ni gakiclassify gakorwo iri iguru muti wa mbere muti wa keri ria twathire tugikomea ku State House na tukiuga broker ici no nginya ithie na broker icio ni ciathiete tondu hari mundu enda ici igithatu na ngwenda uga ndikugweta icio haha tondu icio ni ndikiru muno na tugire tutigucambania no ni atiriri kio giki ni collective responsibility ya mundu wothe no ngwire committee itu ya ngirigaca thiini wa Senate twathire public participation michemanio nginege turutite mbeca citu ya kahua peke yake michemanio 62 no riria ndakwira production irokire wega ri na mambo bado
turacoka ngai aratuonekanira arahana tari gukata okata gutumana turagia na CS wa ngiriga caumite kuria gwitu mundu tahutagia kindu kia mundu na ni wamonire hindi ya covid mundu teriagira kindu giake kahua karatwikire complicated na Wanjiku ndangimenye tolko gutire kahua ndangimenye tolko gutire macani tondu hari broker ciari haria ciganona riria turacieheririre uguo bakwera hinguka and let me ask you aweru tondu ona najetikirio ni nyakinyo iciere ndagika imwe tu Amazon Amazon ni uguraga kindu Amazon utari na broker hau gatagati ukaoda mitandaoni ukareherwo kindu ugatuma mbeca niki gitumaga product citu ta kahua ta macani tutigota gukorwo tu accessible ati no nginya ukorwo licensed maundu macio nimo turariria na mundu gutu mutahi wakagwe maundu macio nimo turenda tuthondeke tondu nginya murimi agie na pesa mufukoni tutingekoma na riri na mbere ya tujukite he Wanjiku mheshimiwa wa Matinga ni thiku makiria ma 50 40 kuma riria president William Ruto aracerete gitaru-ini gia gatagati gitigaturira maundu maingi no muthenya wa muthi deputy president etikirire kuma riria aturire mabarabara ni megwakwo Matinga matire macoka no ni megucoka tondu aria mahetwo kandarathi icio ni mararihirwo kiumia giki no turaiguire mubunge wa Gatundu North kururia akiuga barabara citire ciakwo na merirwo ni president ni cigwakwo na hau ni andu maroria president ni mani arathikiriria munyona gata mutathikagiriria ule president yaugaga na njari ta muthuri twacirire cira tuli caucus PG tukirikanira atiriri the physical space ira turari nayo ngwiririkania bururi wa Kenya hari Eurobond ira 2014 this is one of the few countries in Africa marotire kuriha Ghana ni maremirwo Zambia ni maremirwo Ethiopia ni mararemirwo ithuĩ Kenya tuhotire kuriha physical space ira turari nayo ira very thing na tukirikanira atiriri economic stimulus plan ira kwendekana ni iriku tukiuga maundu maria makumari na immediate impact na chimo mundu ya ukenda gukora na economy iguru kidogo affordable housing a brilliant idea and gwenda kuga na njiri athikiriria haha no muhure president but in the history riria history kandikwo ya bururi uyu miaka tutagakorwo itwe muoyo ni gukandikwo president William Samoei Ruto he was able to make the right decisions though they were unpopular but the right decision hatiri bururi ono muthini wathu mundu gutwa weru uri wahota kurugama na kuwashua andu kumahe social security utumatai na social houses that one we cannot go about it mheshimiwa Wanjiku ndio kuongerera ndagite mundu wa kuigana wake amari mundu ni akihorera ni akikara nyakinywa ici no magitwarithitie wega wa mbere Veronica ndangimenya Nyandarua kungira tondu ni ndaraga Nyandarua na ni ndungataga Nyandarua no na ndikififiri ndana tungata Nyandarua county nyambe njuge tutiathire rimwe kana meri na nikio hihi Nyandarua ingionekana ta mucie wa itungati wa kahinda gaka tungika poll tuone andu aria marumirire Rigathi wa Gachagua makiria ni andu a Nyandarua gitumi ni tondu Nyandarua kuma hindi ya wiyathi iturite iri marginalized o president oka etaga atongoria Nyandarua na koiga riu niguo tugutwarithia ona president uyu oka athurwo 2022 mahoya maria mathiruka bururi twathire gwakwa kibibiri wa njohi ahunjia makirugama makimwira barabara ta icio baigua ya gweto ya mau president ungi tuthondekera fereo ya mau tukoragwo tugitwara waru citu Nyeri na tu trade nao magatuhe nduma no atuhingurira economy fareo tuire ni rugano ni cira niki riu dikwikana hikwina bara igiri cia mau no iria yumite ndunyu njeru igathi hithe nie ni ngeraga hau o hindi ona iyo ni ndagerire hau ndionete itinga kana ona kihigi githeria ruriye koguo fareo ya mau ndirakona igikorio yakwo Nyeri keri kuringana na odagika imwe njuge kuringana na ndereti iyo haha ni njega muno na ni thengio ni kurehe kiririmbi ni ndeciria mwiroreri wa kiririmbi wa Nyandarua ni ekira mukonde kuringana na debate iyo tondu ni maseneta ndangiuga Nyandarua matira complain no ri ongiuga kwao no matira complain ithuĩ tura complain tugutura tu complainite tondu okorwo ni bara iria turi ya rami yakirwo ni Mwai wa Kibaki kuma flyover Jafini nginya Nyahururu muheshimiwa Uhuru aranjirie bara ya Kapteni aramitigira hau haito wa Njohi Ruto aroka aramiruguria ria keri yari ndugurie ikiaga kurika ngita murukomenie minister wa barabara bunge ngithi kamiti wona wanegena Matinga meri magathi makaharahara wanegena magathi meri makaharahara gatatu okorwo ni ta thoko icio arouga hindi ria president arathire nie na senator Methu ni turekirire maundu maingi muno Facebook-ini na miario yake kugeri kumuririkana indo iria augite
akorwo nĩ ta waruta icio citũ kana mboga ibuthaga atwĩrĩire milioni 500 county government itwĩrute milioni 250 nake ta president yaheane 250 nginya ũmũthĩ county government ũndũ ingĩkĩra mũkonde kuma speaker witũ wa county government atwĩkĩrĩire mũkonde. In a nutshell, maũndũ nĩ maingĩ mekĩtwo hihi bũrũri no Nyandarua maũndũ ti maingĩ mekire. Okorwo nĩ thoko president arũgamire niĩ twĩ handũ Camata akĩnjĩrĩra thoko ya Gĩtambuci na ngĩtũrathiaga kwa minister NPS higa ndathiaga nduramukora ki yani ukona hetu matharau fulani twatongoria Nyandarua no muico hindi ria president ararokaga wona twekira miario thoko iria twiriire muthenya ucio hwaini president agithii Nyandarua niguo thoko ya giterekirirwo gatheti-ini thoko ya Wanjohi yanjirio mwaka muthiru na ikirugama muthenya uria Kidiki arathire niguo thoko iranjirio riu nĩ gũkĩonania atĩrĩrĩ tutirakiruta wĩra na uigĩrĩrĩki professionally kũringana na igoti rĩrĩa andũ a Nyandarua mararuta nigetha uhoro ũcio wa gũtuĩka atĩ no president atuĩkire nĩ egũka nigetha wĩra ũrutĩke gũgĩtuĩke hihi tita county iria ingĩ koguo twĩ marginalized mwĩroreri nĩ aigua andũ a Nyĩrĩ matira complain bara gwitũ nĩ kilomita 200 na ngwĩciria na ingĩthimo nĩ gũkorwo ĩgĩkĩra Nyandarua na Ikuru kana hihi kũrĩa kũngĩ arĩa angĩ mena kilomita 1000 na ithuĩ nginya tũrahe andũ a Nairobi irio tũngĩgĩikara na thirikari ĩyo atĩa tukĩragwo mwenja wa thirikari nĩkĩo mũtarateithĩka na tuma thirikari nĩ mĩaka 2 twaina twamahũrĩra rũhi twarara State House twarĩa kuo nothing happened. Ruto must go. Rĩu station ndĩngĩkĩhũthĩrwo gũkĩina o rwĩmbo rũrĩa maraina harĩa nja kwĩ rwĩmbo rwagĩrĩirwo harĩa nja no ti haha no reke njuge atĩrĩrĩ ona ndathikĩrĩria Wanjikũ-rĩ tondũ nĩ mũrata ona Wanjikũ tondũ nĩ mũrata wakwa-rĩ ngarigwo atĩrĩrĩ kai mheshimiwa my friend ũragĩka mathabu mahana atĩa tondu angĩkorwo nĩ ũrauga maũndũ macio county ĩyo nĩ yambire ikĩhana ta ĩgĩtigwo na thutha-rĩ na nĩ mabiũ kabisa we nĩ wagĩrĩire ũkorwo wĩ Nyandarua kũrĩ Veronica kana kũrĩ Wahome tondu ithuĩ tũtiraraga Nyandarua ni ndaraga Murang'a na Senator Wahome araraga Nyĩrĩ koguo we nĩ ũĩ harĩa kĩratũ kĩrarũma piũ kũndũ kũrĩa gũgwĩtwo Nyandarua ni kodi iratũ-inĩ ciaku na ndire iratũ-inĩ ciaku tondu ni njũĩ nĩ decidete wega na wĩ kiongozi tũngĩtĩkia tondu nĩ wathurirwo nĩ andũ na ũkĩheo vote ĩyo-rĩ niĩ ingĩramĩkire itua atĩrĩrĩ angĩkorwo indo ici ciothe nĩ irabatara gwĩkwo-rĩ na thirikari executive nĩyo yagĩrĩire kũruta wĩra ũcio-rĩ niĩ ndingĩruta nja nigetha riu ndiroragire njugage na indo ici tinekwo hanage ta lamentation ingĩka atĩrĩrĩ strategy yakwa na no ngorwo ndĩhĩtĩtie kana ndĩ right na njugaga 2027 nĩyo ĩgatwamwĩra atĩ no wamĩkire the right decision niĩ ndingĩrekereria ndĩta Wanjikũ ndĩ na maũndũ macio mothe ndĩta honorable Wanjikũ ndingĩrekereria thirikari ĩrĩa ndathurire thirikari ĩrĩa ndambire thirikari ĩrĩa ndatũmire ĩhotane ndingĩrekereria atĩ ndĩrute nja rĩu njokage kũhoya bara ndĩ harĩa kamwena-inĩ ngiuga Ruto must go niĩ ndingĩtĩkĩra niĩ my strategy nĩ rĩrĩ kendĩke nĩ gũcokia nĩ ribato ya ũrĩa wauga tondũ auga county nĩ ndige na thutha ingĩigua gwitũ nĩ gũtigĩtwo na thutha-rĩ wĩra wakwa nĩ gũkĩra o kĩroko ndokĩra ngaina barabara ĩno ya Maumau no nginya ĩthondekwo na ndenda kuga atĩrĩrĩ ũhoro wa barabara reke ndĩke Wanjikũ ndenda kuga atĩrĩrĩ ũhoro wa barabara ya Maumau is non-negotiable thirikari ĩno ona nĩ arokĩtĩte mbeca koguo-rĩ angĩkorwo gwĩ kĩndũ andũ megwĩka siasa nakĩo Maumau yeherio in that siasa do you know why tondu Maumau nĩ irakwo wa weru as sure as east is from the west Maumau barabara nĩ irakwo thikĩrĩria markets ici-rĩ ciothe-rĩ kuri market ona gwitũ citarariziumĩte nĩ ũndũ wa fiscal difficulties hĩndĩ ĩrĩa mbeca irahingũkire-rĩ cirahingũkire na cirathiĩ every county twĩna market ndũreke ndĩkie nĩ ndagũthikĩrĩria wega nĩkĩo ndagũthikĩrĩria blow by blow na ndĩracokia blow by blow markets icio kinya gwitũ Kĩgumo kũrĩa niĩ hikĩte Kĩgumo na njiarĩirwo Kangema Kangarĩ kwĩ market nene mũno market ĩyo ĩ hakuhĩ kũrĩka market ĩyo kwĩ hĩndĩ ĩrambĩte gũtigithio hanini kinya mbeca cihatũke
riria mbeca cirahatukire kuma cirabangirwo ni hondo wa mathiri na ki cirauma na cirahota kwambiririo kuresume contract ri market icio cirahingũrwo reke tuge nigetha riri aca nigetha tutige kuonania atiriri ciakianjĩtie kwĩ budget waweru nigetha tutige kuonania atiriri na nyamu icio raigua horo wa waru na mbugari icio milioni 500 ri ni program ira itagwo KIPES for every county na county yagirire neane 250 million thirikari nene neane 250 million ni wanyita haya ungithie kwe county gitanetwo hihi kana no county ya Nyandarua nigetha tutige ku put the wrong impression ati Nyandarua tigitwo thutha no ari angi ni mareka atia ni maraheo koguo ni ngiuga atiriri kuri tondu senator ni gutwira kana gwake ni kuneanitwo tondu icio ni mbeca cia devolution ni kaundu karahutia devolution ni karahutia county tari gwitu ri ona Kang'ata ni ambiririo horo wa KIPO no ndirauga atiriri nigetha itungati ici cie Nyandarua citige gwitenga wananchi magacafa ni ku make decision itaguteithia wananchi ri Ndama welcome back umuthi na ngoro nene please mashoke tunyitane moko senator hatararuta wira ri tuteithirire reke twambe tuthomero matemo ma mohoro ni wakalura wanye tu ndagika 2 tugicokereria ri no ukorwo kiharo haya tukwamba guikiria tuthomero matemo ma mohoro umisirindete